Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 16 mweri-inĩ wa Oktoba, tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na nĩ njũĩ nĩ ũĩ atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa ngathĩti ciothe ikoragwo ikĩaria ũhoro wa ũndũ ũmwe, ũndũ ũrĩa ũrarĩrĩrio mũno na ũndũ ũrĩa ũmũrĩkĩtwo nĩ ngathĩti ciothe na ũgacoka ũkarikĩrio na njĩra nene mũno, nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa Raila Amolo Odinga. Ũndũ ũyũ nĩ ũhetwo ũritũ nĩ ngathĩti ithatũ iria ngoragwo nacio o rũcinĩ o rũcinĩ. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1 nĩ rũu, mbica nene mũno ya Raila Odinga, na ĩgacoka ĩkandĩka 1945 to 2025, nĩ kuga arahurũkire na mĩaka 80. Ngathĩti ya The Standard, Enigma bows out, ngathĩti ona gagĩtarĩria maũndũ maingĩ megiĩ Raila Odinga. Ngathĩti nayo ya People Daily no gwĩroiga Raila Odinga, the giant who shaped Kenya's democracy. Raila Odinga nĩ oĩkaine mũno nĩ mũndũ wanarũĩra democracy, maũndũ megiĩ mwathanĩre mwega, maũndũ ma gĩthirikari bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ tuge ndeto no ĩno ĩmwe tu ya gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrarĩrĩrio nĩ ngathĩti tũngiuga wĩ kĩene kana ũndũ mũnene o tiga maũndũ maya ma gĩkuũ gĩkĩ kĩracokire gũkinyĩra Kenya mũthenya wa ira kĩa njorua ya bũrũri ũyũ witũ Raila Odinga. Reke nyambĩrĩrie, ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa ngathĩti nĩ temwe, koguo tondũ ng'ano nĩ ta ihanaine, no reke ndikĩrie ndeto tũrĩa ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Raila Odinga nĩ akuĩte. Ũyũ nĩ mũteti wĩ gatũ, mũndũ wanarũĩra democracy mĩaka mĩingĩ, mũtongoria njamba, mũndũ gũtũra aririkanagwo nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wake wa kĩbũrũri, nĩ arahurũkire mũthenya wa ira. Ngathĩti ĩno raiga arahurũkire mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma kĩroko. Hĩndĩ ĩno nĩguo Akenya marathiaga mawĩra-inĩ. Na Akenya magĩthiĩ mawĩra-inĩ na magĩthiĩ mĩhang'o yao ya o mũthenya, nĩguo maracokire kwambĩrĩria kũigua ndeto atĩ Raila Odinga nĩ akuĩte. Nĩ kũratuĩka arakuĩrĩire thibitarĩ wĩ kũrĩa mwena wa India. Na ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria koiga ciumia-inĩ cigana ũna Raila Odinga nĩ akoretwo atekũigua wega mwĩrĩ na nĩ arakoretwo akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ũyũ wa India wĩtagwo Ayurvedic Eye Hospital. Ũyũ nĩ thibitarĩ wĩ mũhuro wa bũrũri wa India. Arakuire na mĩaka 80. Nĩ kumbũkĩte atĩ Raila atĩ araguthũkĩirwo nĩ ngoro, atĩ o hĩndĩ arathiangaga na magũrũ thibitarĩ-inĩ ũyũ. Ũyũ nĩ thibitarĩ wĩ kũndũ gwĩtagwo Kotha Tukulam, kũndũ gwĩtagwo Kerala bũrũri-inĩ wa India. Haha nĩho arathiangaga na magũrũ, hĩndĩ ĩyo nĩguo aracokire kũhanyũkĩrwo nĩ ngoro. Nĩ kũratuĩka atĩ hau hau mĩhang'o ya kũrirũkia ngoro yake nĩ ĩracokire kwambĩkwo, no mĩhang'o nĩ ĩraremire na nĩ aracokete kũhanyũkio thibitarĩ o ũngĩ wĩ kũrĩa India wĩtagwo Devamantha. No agĩkinya thibitarĩ-inĩ gũkũ nĩkuo kũracokire kũmenyekana ndarĩ ho. Thaa 3 na ndagĩka 52 nĩguo Raila aratangathirwo, arerwo nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Raila gũkũ thibitarĩ kũratuĩka mararĩ na mũirĩtu wake na no ararĩ na ndagĩtarĩ wake arĩa metagwo personal doctor. Koguo ararĩ na mũirĩtu wake na na ndagĩtarĩ wake personal. Thibitarĩ ũyũ nĩ ũĩkaine na nĩ thibitarĩ wĩ ngumo na nĩ thibitarĩ Raila iyũkĩtie, tondũ nĩkuo mũirĩtu wa Raila arigitĩirwo maitho. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu wa Raila gwacoka gũtuĩka atĩ maitho nĩ morĩte, arigitĩirwo thibitarĩ-inĩ ũyũ. Mwĩrĩ wake, kũringana na borithi ya India, kũratuĩka ũraigirwo thibitarĩ-inĩ o ũyũ no tayarĩ mũthabara wa gĩthirikari o hamwe na mũthabara wa famĩlĩ yake, aya nĩ andũ marĩkĩtie gũkinya kũrĩa bũrũri-inĩ wa India kũgĩra mwĩrĩ, nĩ megũgĩcoka gũcokoroka gũkũ bũrũri na mwĩrĩ ũyũ, nĩgetha maũndũ na mĩtaratara ya mathiko ĩkorwo ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ kwambĩkwo. Ndeto nĩ ciũmbũkĩte atĩ Raila we mwenyewe nĩ oigĩte angĩkahurũka ndakanaigwo mũno mathaa 72 mayoka kwĩnĩkĩrĩra akorwo ahurũkĩtio. Ngathĩti ya India ĩno nĩ ngathĩti ĩtagwo Mathrubuni, kũratuĩka nĩ ĩroigĩte oro mbere mbere koiga Raila nĩ akua. Na ndeto ya gĩkuo gĩake kũratuĩka nĩ ĩraheanĩtwo kũrĩ Foreigners Regional Registration Office. Nĩ makoragwo na wabici kũrĩa India ya gũtangatha mũndũ ũtarĩ wa bũrũri ũyũ kũngĩcoka gũtuĩka nĩ akua, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtangathagwo nĩgetha mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ĩgĩkorwo nĩ kwambĩrĩria. Koguo gĩkuo gĩkĩ gĩake, ngathĩti ĩno ya India nĩ ĩrakoretwo ĩga atĩ nĩ akua, na gĩkuo gĩake nĩ gĩacoka kũriboterwo kũrĩ wabici ĩno ya maũndũ ta maya. Ndeto icio nĩ iracokete kuonwo nĩ Akenya. Akenya nĩ marambĩtie kuona ndeto icio iria irandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ĩno ya India, na haha nĩho maũndũ marambĩrĩirie gũtherema, no maũndũ maratheremaga tarĩ mũhuhu. Ici nĩ ndeto iraragio na mĩheho tarĩ ngunyangano, no thutha-inĩ famĩlĩ ya Raila nĩyo ĩracokire kwanĩrĩra, ĩroiga nĩma nĩ arĩkĩtie gũkua. Mũhuhu wa gĩkuũ kĩa Raila gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ũrambĩrĩirie mathaa ma kĩroko thaa 2 rũcinĩ, no ndeto ici nĩ irambĩrĩirie kuonekana nĩ ciama. Na hĩndĩ ĩno noguo kũracoka kũroimbĩkire atĩ mũrũ wa nyina na Oburu Odinga nĩ etwo kũrĩa State House. Maya maũndũ mararagio na mũhuhu, no ndeto irambia kuoneka karĩ ciama. Ndeto ciambĩrĩria kumĩra atĩ Oburu Odinga nĩ etĩtwo mũcemanio aretĩtwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi thutha wa ithaa ta rĩmwe ũguo. Mũhuhu ũyũ nĩ ũrakoretwo waihũra bũrũri wothe wa Kenya, na rĩu family nĩguo ĩracokire gwĩtĩkĩra, ĩroiga nĩ ma ũhoro ũcio nĩ wa ma, Raila wao nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Gũgĩũka gũkinya mathaa ma thaa 6, ngari cia President William Ruto nĩ ironekanire ciumĩte State House igĩthiĩ kwa Raila mũciĩ gwake kũrĩa mwena wa Karen. Thutha-inĩ nĩguo President aracokire kũruta ndũmĩrĩri ya gũtangatha atĩ Raila nĩma nĩ ahurũkĩte, na aragĩcoka gũtangatha ihinda rĩa macakaya. Raila nĩ agũgĩkorwo agĩcakaĩrwo ihinda rĩa thikũ 7. Raila kũringana na ndũmĩrĩri nĩ atĩ ndathiĩte India e mũndũ mwĩhĩre. Ndũmĩrĩri ya family ĩroiga ndathiĩte mũndũ mũru kana mũndũ mũtindĩke kana mũndũ mũhatĩke mũno, ndathiĩte e mũndũ mwĩhĩre. Kũratuĩka atĩ Raila nĩ aiguaga kũnogerera na akanogerera kĩũndũ-inĩ gĩtarĩ gĩa kawaida, nĩ aiguaga ena mĩnoga mĩnene, na nĩ akinyĩte handũ akaigua nĩ arenda kũhurũka. Na kuma hau ndeto cia afya yake haha nĩcio ciambĩrĩirie gũthiũrũrũka, na ikĩambĩrĩria gũthiũrũrũka na njĩra nene mũno. Thibitarĩ ũyũ arathiĩte gũkũ, nĩ ndatarĩria nĩkuo mũirĩtu wake wĩtagwo Rosemary. Rosemary no wa mĩaka 47. Gũkũ nĩ kwarigitĩirwo maitho hĩndĩ ĩyo, nĩ gwatuĩkĩte nĩ agetha thĩna na maitho atĩ nĩ mora, no gũkũ thibitarĩ ũyũ nĩguo acokire gũkorwo nĩ ekũrigitwo na maitho make magĩgĩcoka, na nĩ akoretwo na afya njega ya maitho make kuma arigitĩrwo thibitarĩ ũyũ wa India. No ndeto cia Raila atĩ ndarĩ handũ hega nĩ ndeto ikoretwo cikĩarĩrĩrio mũno o kuma hĩndĩ ĩrĩa Raila agirwo mĩcemanio-inĩ ya bata ya mũingĩ na mĩcemanio ya gĩũteti. Andũ nĩ makoretwo makĩaria na makaria maũndũ maya, magakorwo makiuga Raila ndarĩ handũ hega, atĩ Raila nĩ akoretwo agĩtindĩkwo nĩ mwĩrĩ, ona gũtuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrakanagwo nĩ andũ a family ona andũ a gĩũteti mũno kĩama-inĩ kĩa ODM. Ona amwe arĩa me thirikari-inĩ nĩ marakoretwo makiuga atĩ ndeto ici ciothe nĩ cia maheni. Mweri-inĩ ũyũ ũkĩambĩrĩria, Raila nĩ arĩ atongoria mũcemanio mũnene wa kĩama kĩa ODM kũrĩa Gusii Stadium. Gĩkĩ kĩarĩ kĩũndũ gĩa gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM, no Raila ndathire mũcemanio ũcio. Ũndũ ũyũ nĩguo watũmire andũ mambĩrĩrie kwaria ndeto, na makoiga atĩ maũndũ ma ũkũngũĩri wa mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM ũyũ ti ũndũ oro ũguo. Raila nĩ moigaga ndangĩatĩrire mambura ta maya. Ti o mũthenya gũgĩkoragwo atĩ hena kĩama kĩrakũngũĩra mĩaka 20. Kuma hĩndĩ ĩrĩa Raila atĩrire mambura maya, nĩ gwatuĩkire atĩ mambura macio nĩ megũcenjio maya ma ũkũngũĩri wa mĩaka 20 ma kĩama kĩa ODM nĩgetha makorwo me Mombatha, na andũ nĩ mageciragia atĩ Raila aga gũthiĩ kũrĩa Gusii Stadium nĩ egũgĩkorwo akĩonekana kũrĩa Mombatha. No na mambura maya ma Mombatha, o maya ma gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM, nĩ macokire gũtĩrĩrio. Mangĩrarĩ ma mweri ũyũ, no magĩcoka gũtuĩka atĩ magekĩka mweri-inĩ wa Novemba. Haha nĩho Raila acokire kwambĩrĩria andũ kuga atĩ nĩ nĩma ndakoretwo akĩigua wega. Andũ mambĩrĩria kũmwaga magongona-inĩ ma bata ma kĩama gĩake kĩa ODM, ona hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie kuoneka atĩ ndaroneka maũndũ-inĩ ma kĩbũrũri. Gũgĩcoka kwambĩrĩria rĩu mũhuhu wathiĩte na mbere na kũneneha atĩ Raila nĩma ndakoretwo akĩigua wega. Raila no atanyĩtwo gũkorwo agĩthiĩ mathiko-inĩ ma mũratawe kana mũruna wake wa tene Dalmas Otieno. Dalmas Otieno athikirwo mweri 30 mweri-inĩ ũyũ wa Septemba, no na mathiko macio Raila ndahotire gũthiĩ, na ũndũ ũyũ ũgĩgĩthiĩ na mbere na kuongerera mũhuhu atĩ nĩma Raila ndarĩ handũ hega. Na ndũmĩrĩri ya Raila mathiko-inĩ macio ma Dalmas Otieno yathometwo nĩ mũrũ wa nyina mũkũrũ wĩtagwo Oburu. Rita rĩrĩ Oburu ona ndendire kuga kũrĩa Raila arĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ na mambura kũrĩa mwena wa Gusii Stadium. Ndeto nĩ yaheanĩtwo nĩ gavana wa Mombatha wĩtagwo Abdul Somad atĩ Raila nĩ ageni agĩte nao, atĩ Raila kwoguo ndangĩatigire ageni ake gũkũ Nairobi. No rĩu kĩũndũ gĩkĩ gĩa ningĩ mathiko ma Dalmas Otieno, mũrũ wa nyina agĩthoma ndũmĩrĩri ĩno ya Raila ona nderire kũgweta kana gũtarĩria kĩrĩa gĩatũmĩte Raila age gũthiĩ mathiko-inĩ macio. Thikũ-inĩ ciake cia mũthia, Raila arakoretwo akĩgeria gwaka kĩama kĩa ODM, arakoretwo akĩenda gũcokanĩrĩria kĩama gĩkĩ nĩgetha kĩgĩe na hinya mwerũ, ona gũtuĩka rĩu nĩ kũmbũkĩte atĩ arekaga maũndũ maingĩ arĩ ona nditi cia mwĩrĩ. Ndeto nĩ hĩndĩ iroimbũka atĩ maũndũ maingĩ onaga Raila agĩka arekagwo agĩtindĩkagwo nĩ mwĩrĩ, na ndũmĩrĩri cia macakaya nĩ ikoretwo ikĩheanwo kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Atongoria a ikĩro tofauti nĩ makoretwo makĩheana ndũmĩrĩri ciao cia macakaya, na no gũkoretwo na ndũmĩrĩri ta ici kuma nja wa bũrũri wa Kenya. Maũndũ maya mothe megiĩ gĩkuũ kĩa Raila magagĩtarĩrio na njĩra ndikĩru nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Reke tũingĩre history-inĩ ya Raila hanini. Raila e history nene, no tũgĩona history ya Raila tũtingĩmĩrĩkia ona tũngĩgĩkorwo tũgũthoma mweri ũyũ wothe tũtegũtigithĩria. Ngathĩti ĩno ĩkaheana ithe wa Raila na nyina wa Raila marĩ arimũ, koguo Raila aciarĩtwo nĩ aciari marĩ arimũ, nake Raila agĩcokire kũhikia mwarimũ. Jaramogi arĩ mwarimũ kũrĩa mwena wa Maseno, nake nyina wĩtagwo Mary Juma Odinga nake arĩ mwarimũ wa primary. Mũtumia wake Aida Odinga nake arĩ mwarimũ wa literature, athomithagia literature na Gĩthũngũ thĩinĩ wa high school. Nowe Raila ona gũtuĩka nĩ athomithirie hanini, kĩrĩa gĩtũmĩte amenyekane na kĩrĩa acokire kũingĩrĩra mũno nĩ maũndũ ma ũtongoria na maũndũ ma gĩũteti. Aida Odinga arĩ mwarimũ Kenya High School, no nĩ acokire kũbutwo wĩra, na abutirwo wĩra Raila erĩ ũrĩro-inĩ. Raila hĩndĩ ĩno nĩ kũra orĩte. Na akora bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kuona nĩ ekũragwo akoretwo hĩndĩ arekio kuma nditĩini. Na arekio nditĩini nĩ orire agĩtiga mũtumia wake na ciana ciao irĩ nyinyi. Haha nĩho Aida Odinga acokire kũbutwo wĩra kũu kwathomithagia Kenya High, na agĩcoka kũingatithio nyũmba ya thukuru, na aingatithirio nyũmba ya thukuru arũgamĩrĩirwo nĩ borithi. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathũkĩte mũno, hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa maragia mĩario yonekaga karĩ mĩario ya kuorota na gũkĩrĩra thirikari, andũ nĩ makoragwo makĩgerwo ngero na magacoka gũtindĩkwo mũno. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Raila orire agĩtiga mũtumia wake mwĩthĩ na ciana nyinyi, mũtumia wake no wĩra abutirwo agĩcoka kũingatithio nyũmba ya thukuru arũgamĩrĩirwo nĩ borithi. Hihi nĩkĩo Raila, nĩ ũndũ wa gũgĩtoka gũtuĩka atĩ maũndũ ma gĩthomo nĩ maũndũ mambĩrĩirie mũthingi-inĩ wake, nĩ akoretwo akĩaria mũno maũndũ megiĩ educational reforms, nĩ akoretwo akĩaria mũno maũndũ megiĩ ũgarũrũku thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. Gaka nĩ kaũndũ Raila kararĩ ngoro-inĩ yake. Ona ica ikuhĩ nĩ araragia o ndeto ici ciĩgiĩ devolution ya mathukuru. Nĩ kũririkana akiuga ũhoro wa mathukuru, ona thukuru cia secondary, thukuru ibatiĩ gũkorwo igĩtuĩka devolved, irũgamĩrĩrwo nĩ magavana. Gaka nĩ kaũndũ araragia oro rĩu. Ica ikuhĩ nĩ araragia ũhoro wĩgiĩ mbeca cia gĩthomo, nĩ araragia maũndũ ma bursaries. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ arĩtie. Ona akĩaria maũndũ ma CDF, nĩ araragia maũndũ maya megiĩ bursary iria ikoretwo ikĩheanwo nĩ ũndũ wa ũrũgamĩrĩri wa gĩthomo. Mbere ĩyo nĩ aragia ũhoro wa gĩthomo gĩa bũrĩ kĩa university. Mwaka wa 2006 Raila nĩ arugũrĩtie Raila Odinga Foundation ĩrĩa yarĩ ya gũteithĩrĩria maũndũ megiĩ gĩthomo, na he hĩndĩ foundation yake yaheanĩte scholarship cia gĩthomo kũrĩ arutwo arĩa moimĩte famĩlĩ thĩni cia makĩria ma ciringi mirioni 300. Tũcoke ndeto ĩno ndagweta ya Raila akiuma na akĩũra kuma bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngĩthiĩ ndeto ĩno ya Raila, gũkorwo hĩndĩ ĩno orĩte Kenya, orĩte Kenya nĩ ũndũ wa kũhatĩkwo na kũhihinywo mũno, na ndeto ĩno nĩ yoimĩrire wega kũrĩ mweri wa kanana mwaka wa 2020. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na thĩna mũnene mũno wa COVID-19. Raila kahinda gaka nĩ etĩte mũratawe wa Uganda akĩmwe, mũratawe na ti wa Uganda, nĩ etĩte mũratawe wĩtagwo Robert Njura, akĩmwĩta gwake gũkũ Nairobi. Njura ũyũ arĩ mũratawe na Raila agĩcoka gũtarĩria mũndũ ũyũ wĩtagwo Njura atĩ nĩ amũhonoketie hĩndĩ ĩrĩa Raila ang'etheirwo nĩ gĩkuũ. Njura ũyũ kũratuĩka nĩ acokire gũtũtarĩria atĩ nĩwe wateithĩtie Raila kũrĩra bũrũri wa Uganda, na thutha Raila agĩcoka gũthiĩ nginya bũrũri wa Norway. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya Raila ethagwo mũno na akahĩtwo mũno nĩ thirikari ya president wa kabere Daniel Arap Moi. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya Raila onetio thĩna mũnene nĩ ũndũ wa gũtetera ciama nyingĩ. Nĩ mwaka-inĩ wa 1991 Moi nĩ aregete biũ kũrehe democracy ya ciama nyingĩ, na Moi nĩ ang'ethanagĩra na andũ arĩa maragia maũndũ maya. Raila arĩ ũmwe wa andũ arĩa makĩonetio thĩna mũnene. Njura ũyũ arĩ mũtwari wa gatarũ na nĩwe wahotete gũthara Raila. Raila nĩ oigĩte atĩ Njura ũyũ nĩwe wamũhonoketie, tondũ nĩwe wamũkuĩte na mbũti nĩgetha akorwo nĩ ekũra bũrũri-inĩ wa Kenya, na nĩ ũndũ wa kuona kaĩ oimĩtwo thutha. Haha nĩho twamenyeire atĩ Raila orire na nduma na athiĩte ehete marĩtwa ma maheni, ehumbĩkanĩtie na makuo oro ũguo. Akinyire bũrũri wa Uganda mathaa ma ũtukũ, na akinyire oirĩirwo mũno thutha wa gũtuĩkania iria-inĩ rĩa Victoria. Raila ndoraga nĩ kwenda, nĩ ngero ĩrĩa we mwenyewe onetio, nĩ ngero ĩrĩa gwacokaga kũmenyeka nĩ ekũgerwo. Areketio gũkorwo kana akoretwo arekio kuma Kenya, no arekio bado andũ arĩa maragia ũhoro wa democracy no macokaga gwethanwo nao, na aingĩ nĩ macokire kũgerwo ngero, ona angĩ magĩcoka kũragwo. Raila nĩ gũtuĩkaga atĩ ona arekio atahurũkĩte mũno, arekio Kenya nĩ acokire gũkorwo gwake mũciĩ na agĩcoka kũhũrwo mbara yarĩ nditũ ũndũ nginya athire gũkoma thibitarĩ. No bado e thibitarĩ no gwacokire kuoneka atĩ no aracemwo, koguo andũ aya mamũreketie kuma Kenya no mathiaga na mbere na kũmwetha, mendaga kũmũkora thibitarĩ. Na haha nĩ wacokire kuona andũ aya matiarĩ na itherũ, mendaga kũmũraga. Kanitha wa Catholic nĩguo wacokire kũmũteithĩrĩria, ũkĩmũkungia na njĩra ya gwĩcembia o nginya kwao gĩcagi Bondo. Ũtukũ ũcio nĩ gwacokire kũingĩra rũĩ rwa Victoria akuĩtwo nĩ gatarũ gaka ka Njura nginya bũrũri-inĩ wa Uganda. Ngwĩciria reke ngũhe rũgano rũrũ wegega, tũraingĩre ndĩrũtarĩrie wegega. Raila nĩ ndoiga akoretwo hĩndĩ arekio kuma Kenya, na bado arekio kuma Kenya no ethaganagwo nake, hihi nĩgetha oragwo kana akĩgeragĩrwo ngero tũngiuga nĩ ndita nditũ. E gwake mũciĩ Nairobi nĩ gwacokire gũtũmĩrwo macangiri, na njangiri ici nĩ ciacokire kũmũtharĩkĩra ikĩmũhũra mbara yarĩ nene mũno, na ahũrirwo mbere ya famĩlĩ yake. Na mbere mbara ĩno nĩ yatigire Raila ahana tarĩ mũndũ wonja, ona atigirwo arĩ handũ horu mũno, onekaga tarĩ mũndũ ũtangĩhona. Hihi ona njangiri ici ciamũhũra ciatigĩte ũyũ mũndũ ona athiĩ thibitarĩ ahota gũkorwo ndekũhona. Nĩrĩo Raila acokire kuoywo agĩtwarwo Nairobi Hospital na agĩkoma thibitarĩ, tondũ ndarĩ handũ hega, nĩ mũndũ wageretwo ngero na akahũrwo mũno. E Nairobi Hospital nĩ acokire gũkunyĩrwo atĩ njangiri nĩ ciarekererio oro rĩngĩ. Njangiri nĩ ciamenyire atĩ hihi Raila ũrĩa cieciragia nĩ ciahũra haro ya kĩũrago nĩ ahota kũhonoka, koguo rita rĩrĩ njangiri cierĩtwo ciũke irĩkie wĩra wothe ũrĩa ciatigĩtie. Ũũ nĩ kuga haha hatiarĩ na itherũ, Raila arekeirio andũ mamũrũmĩrĩre nginya thibitarĩ-inĩ nĩgetha macoke gũtuĩka nĩ mekũmũraga. Kanitha wa Catholic nĩ kanitha watũire warĩtie maũndũ ma democracy. Kanitha wa Catholic nĩ ũtũire ũhetwo gĩtĩo nĩ ũndũ wa kũrũĩra maũndũ megiĩ wĩyathi na ihoto cia andũ. Na kanitha wa Catholic nĩ warĩ na ndeto ĩno ya andũ arĩa monagio mathĩna hĩndĩ ĩno ya wĩyathi ũyũ wa kerĩ wa bũrũri. Na he father wa kanitha wa Catholic etagwo Father Okwiri. Ũguo nĩguo Raila acokire kũbangĩrwo nĩ kanitha ũyũ wa Catholic ũrĩa egũkorwo akĩoywo ahithanio nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ ekũrutwo thibitarĩ, tondũ ona atongoria a kanitha wa Catholic nĩ makinyĩte handũ makona na ĩrathiĩ na mbere na gũikara thibitarĩ no ekũragwo. No kũratuĩka atĩ arĩ arutwo na ihenya, tondũ gũikara thibitarĩ nĩ kuga andũ aya mamwethaga nĩ megũkorwo makĩingĩra thibitarĩ na nĩ mekũmoraga. Ũririkane ĩno yarĩ thirikari ya Moi, ĩno nĩ thirikari ĩtarĩ na itherũ, nĩ thirikari ĩtarĩ na tha. Nginya kũraga mũndũ e thibitarĩ gaka karĩ o kaũndũ kanini tarĩ kũbucia, koguo ona kũingĩra thibitarĩ na kũmũraga arĩ o thibitarĩ karĩ kaũndũ kanini mũno. No kĩũria kĩarĩ kĩmwe, Raila ekũrutwo atĩa wodi, tondũ wodi ĩno ya thibitarĩ yatũire ĩcũthĩrĩirio. Ĩno nĩ wadi yatũire ĩmũrĩkĩtwo mũno, na haha nĩho hacokire gũkinya Father Okwiri ũyũ ndoiga nĩ abangire. Raila atwarĩirwo nguo cia Father nginya agĩtwarĩrwo nginya kora, na agĩcoka akĩneo makuo mothe marĩa mekĩragwo nĩ ahunjia, makuo ma white. Na nĩguo ũhoro ũyũ ũcoke gũtuĩka nĩ wahũtha, Father Okwiri mathiĩte na sister wa kuma bũrũri wa Amerika, ũyũ nake etagwo Sister Diane. Makĩhumba Raila nguo cia Father na agĩkĩrwo nginya kora, na rĩrĩa agĩcenjio rĩtwa makĩmwĩta Father Agostino kuma kũrĩa Machakos. Kanitha nĩ waheagwo kanya ga kũingĩra nĩ ũndũ wa kuona hihi mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ thibitarĩ. Thibitarĩ kanitha nĩ wĩtĩkagĩrio kũingĩra kuona arwaru nĩgetha makĩmũhoere na maũndũ macio mothe. Koguo kanitha nĩ wetĩkagĩrio gũthiĩ kuona Raila one thibitarĩ, na haha nĩho kũratuĩka tharo ya gũthara Raila yabangĩirwo. Agĩkuo ena makuo maya ma gĩbatha, agĩcoka agĩkĩrwo ngari, na ngari-inĩ ti athiĩ aikarĩte thĩ ũrĩa mũndũ aikaraga athiĩte egangarĩte, nĩ athiĩ akumĩrĩire, tondũ ũyũ no mũndũ ũracũthĩrĩrio. No ririkane gĩkĩ kĩarĩ kĩũndũ kĩritũ mũno, tondũ ũyũ arĩ mũndũ mũrwaru, na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩthikĩrĩria gũtarĩ. Koguo ona ena ndwari na ena ruo, no mũhaka atuĩka gũtuĩka nĩ gũtharwo. Ona kũhurũka ndarĩ na mathaa ma kũhurũka, nĩ mathiĩ Raila ekũnjĩte ngari-inĩ. Raila we mwenyewe thutha-inĩ nĩ acokire gũtarĩria ndeto ĩno na akiuga ĩno yarĩ thabarĩ ya ruo rũnene mũno, tondũ arĩ na nguraro cia mĩtandiĩro, nĩ mũndũ wahũrĩtwo akagurario. Rĩu ningĩ nĩ ekĩrwo ngari-inĩ, na ngari ti aikare wega, nĩ athiĩ kũnjĩte nĩgetha athiĩ hithanĩtie. Na hĩndĩ ĩyo megũthiĩ matuĩkanĩtie nyambo iria ciaigĩtwo cia borithi, matuĩkanie nyambo gĩcigo-inĩ gĩa Central, maingĩre Rift Valley nĩgetha macoke gũtuĩka nĩ mekũingĩra kũrĩa mwena wa Nyanza. Ona kũrĩa gũtiarĩ na ihinda rĩa kũrĩa. Makinya Kisumu, Raila athire agĩtwarwo Riat Catholic Mission, atwarirwo kanitha-inĩ wa Riat wa Catholic. Ona father arĩa marĩ kũu matieragwo atĩ ũyũ father woka mũgeni ũyũ wetagwo Father Agostino, matieragwo nĩ Raila Odinga woka etuĩte father. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩahithĩtwo nginya father arĩa marĩ kanitha-inĩ ũyũ wa Riat. Gũkũ nĩkuo Raila onire handũ ha kũrĩra irio rĩa mbere. Nĩ ahũtĩte, nĩ anogete, na agĩcoka gũkĩnogora hanini nĩ ũndũ wa gwĩkũnja kũrĩa ekũnjĩte thabarĩ ĩno ĩ yothe. No makĩona ningĩ ona gũkũ no gwĩkorwo nĩ moimĩtwo thutha, makĩona no nginya mathamie Raila. Makĩmũthamia nginya ningĩ kanitha ũngĩ wa Catholic wĩtagwo Lang'ara Catholic Mission. Gũkũ nĩkuo mamũtwarire. Raila akĩhitha kũu mũthenya mũgima. Kuma hau nĩ acokire ningĩ agĩkĩrwo ngari ĩyo akumĩrĩire nĩ kanitha ũyũ wa Catholic. Kanitha ũkĩmũtwara nginya kwao gĩcagi, na matingĩamũtwarire gwake, tondũ kũmũtwara gwake rĩu nĩ kuga arĩa mangĩmwetha no mecire kũmwetha gwake. Athire gũtwarwo kũrĩa Bondo na akĩhithanio kũndũ kũngĩ o hakuhĩ na mũciĩ gwake. Gũgĩtuka rĩu hĩndĩ ĩno nĩ gũcokire kwamenyeka atĩ Raila ndarĩ thibitarĩ. Hĩndĩ ĩno Raila nĩ gwethwo arethwo mũno. Ũyũ nĩ ũndũ wacokete kũrehera nginya kanitha. Atongoria kanitha wa Catholic nĩ mambĩrĩirie kũgucio thĩna-inĩ, nĩ meragwo nĩ thirikari no moige ũrĩa gũthiĩte gũgĩcoka gũtuĩka atĩ Raila ndarĩ thibitarĩ-inĩ. No mũnyaka nĩ atĩ ona Moi arĩ na maũndũ maya mothe, nĩ aremagwo nĩ kũhũra kanitha mũno. Ririkane kanitha wa Catholic ti kanitha oro ũguo, ũyũ ti kanitha thirikari ĩngĩcoka gũtuĩka nĩ ĩkũhũra, ũyũ nĩ kanitha mũnene mũno. Koguo Moi nĩonaga ona ndangĩhota kũhũrana na kanitha ũyũ wa Catholic. Ũguo ona agĩthiĩ na mbere na gũthinĩkĩrĩria ahunjia moige kũrĩa Raila arĩ, kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩathiaga gĩkarema. Ũguo hĩndĩ ĩno Raila no gwethwo arethwo, nethagwo ta nyamũ ya gĩthaka. Nyambo kũratuĩka nginya nĩ ciarirwo nginya barabara-inĩ, na ngari ciothe nĩ ciahũragwo birigiceni. Ndeto ici nĩ ciacokire gũkinyĩra Raila o harĩa ehithĩte, akĩona rĩu no ekũnyitwo na anyitwo rĩa kerĩ, haha hatirĩ itherũ, no kũmirio ekũmirio mara. Reke njũke nĩgetha thiĩ na mbere na rũgano rũrũ. Ndakorwo ndatarĩria, Raila nĩ ora, nĩ akuo acumĩrĩire, atwarwo nginya kũrĩa Bondo. Thirikari nayo nĩ yacoka yamenya Raila ndarĩ thibitarĩ, nĩ ambia gwethwo, nyambo nĩ ciambia kũigwo nginya barabara-inĩ. Kanitha wa Catholic no ambia gũthinĩkĩrĩrio, makorwo magĩtarĩria ũrĩa moĩ maũndũ maya ma Raila gũcoka gũtuĩka atĩ ndaroneka. Raila harĩa ehithĩte ndatwarĩtwo gwake, no ekũrĩa Bondo, nĩ amenya no arethwo, nĩ akorwo akĩona rĩu anyitwo rĩa kerĩ nĩ ekũragwo, akĩmenya no nginya ore ũtukũ ũcio na nduma, ekĩrĩte makuo matarĩ mega, makuo makũrũ. magũrũ ũguo nĩguo acokire kũingĩra gatarũ. Gatarũ atĩ karĩ koru biũ kahanaga kakangĩtoberera, gakĩmũtwara nginya handũ hetagwo Dede Island. Haha nĩho acemanirie na mũndũ ũyũ ndagweta wĩtagwo Njura. Ũyũ Njura nĩwe wakĩrĩ na timu yake. Haha Raila nĩho athiĩ. Njura kũratuĩka arĩ na kĩbũti kĩnene. Gĩkĩ nĩ kĩbũti kĩarehaga mbaũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nao marehe mbaũ Kenya nĩ macokaga makoya cukari, makoya mĩgate na makoya ikondoro magacicokia kũrĩa bũrũri wa Uganda. Koguo aya marĩ andũ ahũri a biacara. Raila nĩ acokire gwĩthaithanĩra mũno. Ũririkane ũyũ nĩ mũndũ ona atarĩ na kĩndũ kĩnene nakĩo, arutirwo thibitarĩ, ndarĩ na indo nyingĩ, ndarĩ na mbeca nyingĩ cingĩtuĩka gũtuĩka nĩ cia kũrĩha. Nĩ mũndũ wa gwĩthaithanĩra, agĩthaithanĩrĩra mũno na ethaithanĩrĩra. Mũndũ ũyũ wĩtagwo Njura nĩ acokire kũmũiguĩra tha, akiuga nĩ ekũmũkua, nĩ ekũmũringia na agĩcoka kũingĩra mbũti. Magĩgĩthiĩ na kabũti. Raila nĩwe watwĩrĩte thutha-inĩ atĩ mathire nginya gacigĩrĩra kangĩ karĩa gataragwetwo rĩtwa, na gaka nĩ gacigĩrĩra ke iria-inĩ rĩa Lake Victoria. Atĩ gacigĩrĩra gaka akorire gũikaraga o mũndũ ũmwe tu Mũkenya. Na Raila nĩ acokire kũmenya ũyũ mũndũ waikaraga gũkũ arĩ mbarĩ cia Robert Ouko. Ũyũ ũririkane Robert Ouko nĩ ũrĩa warĩ minister wa maũndũ ma nanja, onake acokire kũragwo, na acokire kũragwo na njĩra ya Eric Kĩriga. Hĩndĩ ĩno nĩ kurĩte mbura nene mũno. Ngathĩti ĩroiga kwairĩte mbura nene nginya maĩ ma iria makahana karĩ gũtherũka maratherũka. No magagĩthiĩ tu na kĩbũti. Ũririkane mbũti ĩno matirĩ na ihinda rĩa kũrũgama, matirĩ na ihinda rĩa gũtithia. Mathire na mbũti ĩkĩinainaga nĩ ũndũ wa kũhũrwo nĩ mahuho na makũmbĩ. Raila ambĩrĩirie kũhũmũka, kana harĩa ahũmũkĩire nĩ hĩndĩ ĩrĩa acokire kwĩrwo nĩ macoka rĩu kũingĩra maĩ-inĩ ma Uganda, nĩ maingĩra iria-inĩ maĩ-inĩ ma Uganda, nĩ moima bũrũri-inĩ wa Kenya. No haha rĩu matingĩakĩrire, no mũhaka matigane na Njura. Acokire kũneanwo kũrĩ mbũti ĩngĩ yarĩ na andũ a kuma bũrũri wa Uganda. Aingĩra mbũti ĩno, ngathĩti ĩgatwĩra atĩ akorire mũtumia warĩ mũrwaru mũno, na mũtumia ũyũ nĩ ainainaga nĩ heho, tondũ hĩndĩ ĩno yothe no kũroira Raila one na thĩna wake. Akĩamba kũriganĩrwo nĩ thĩna wake, akĩruta jaketi yake akĩnengera mũtumia ũcio. Mathire maĩ-inĩ ta mairo 20, ici nĩ kilomita ta 30, magĩkinya Uganda thaa 9 gũgĩũka gũkĩa. Akĩingĩra gĩcagi akorire akĩamba kũhorera. Rĩu ũririkane e moko-inĩ ma andũ aya a Uganda. Mũndũ ũyũ ngũgwetete wĩtagwo Njura nĩ ekĩte wega akamũtetera kũrĩ aganda aya. Kwoguo tondũ Njura nĩ akwĩrĩra aganda aya, andũ aya nĩo mamũteithirie. Gũgĩtuĩka gĩcagi gĩkĩ bado makinyĩte gũkũ ti kwega, gũkũ nĩ kũndũ matangĩgĩikara. No nĩ no mũhaka moe thabarĩ ĩngĩ, moe mũithikiri mathiĩ taũni ĩtagwo Iganga, tondũ kũu Iganga nĩkuo kwarĩ na mbathi. Endaga gũthiĩ nginya Kampala tondũ mũrata wake nĩ arĩ Kampala. Gũgĩcoka gũtuĩka atĩ gũkũ mbathi ndĩokaga, megũthiĩ taũni ĩtagwo Iganga nĩgetha moe mbathi. Akĩoya mũithikiri, na mũithikiri ũyũ marĩ mathiĩ macocerete kilomita 15. Thĩna warĩ atĩ kilomita ici 15 ciarĩ cia irĩma. Raila anatwĩra atĩ mũithikiri ndũngĩagĩthire kĩrĩma-inĩ akuĩtwo we, no kabagi karĩa arĩ nako aigĩrĩire mũithikiri-inĩ. Njĩra nyingĩ athire magũrũ ateng'ateng'erete, harĩa hagĩa mũikũrũko akanyuĩra mũithikiri magaikũrũka, no irĩma nĩcio ciarĩ nyingĩ, kwoguo kilomita nyingĩ athire na magũrũ na njĩra ya gũcũacũa. Andũ aya makĩmũkinyia taũni ĩno ĩtagwo Iganga, no magĩcoka makĩmwĩra no nginya mamũteithĩrĩrie makĩria. Nĩ athondekeirwo maratathi ma maheni nĩgetha ahote gũthiĩ nginya Kampala, na agĩcenjerio rĩtwa haha agĩtwo Joseph Ojira Odera. Atĩ ona nĩ aheirwo certificate, akĩrwo nĩ akoretwo akĩrĩha magoti bũrũri-inĩ wa Uganda kahinda ka mĩaka 3. Atanakinya Kampala, ngathĩti ĩno ĩgatarĩria nĩ acemanirie na borithi a Uganda. Aborithi aya a Uganda nĩ macokire kũmwĩtia maratathi. Atĩ maratathi etio nĩ maroririo ihinda iraya mũno, na Raila haha nĩ akinyire handũ akĩambia gwĩcirĩria, woi rĩ ndanyitwo. We nĩoĩ angĩnyitwo maũndũ mothe nĩ mathongomana, no nĩ acokire akĩneo maratathi na agĩtĩkĩrio athiĩ na mbere na thabarĩ yake. We nĩ amenyaga arenda gũkinya Kampala nĩ arĩ na mũratawe, na ũririkane kanitha wa Catholic gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya no athiaga na mbere na kũmũteithĩrĩria. Mũrata wake gũkũ Kampala etagwo Shem Konga, na nĩ amenyaga kũrĩa Kampala akinya onana na mũrata wake nĩ egũcoka gũtuĩka nĩ egũteithĩka. Nĩ akinyire na mathĩna na magĩcoka kuonana na mũrata wake ũyũ wĩtagwo Shem Konga. Konga nĩwe wamũteithĩrĩirie na njĩra ya kũmwandĩkithia ta refugee, andĩkithirio ta mũhoi toro rungu rwa UN. No hĩndĩ ĩyo nayo thirikari ya Kenya no ĩratuĩria ndeto ici ciothe. Thirikari ya Kenya nĩ yamenya Raila orĩire Uganda. Borithi a Kenya na icerũ magĩtũmwo magĩthiĩ nginya bũrũri-inĩ wa Uganda kũmwetha. Mathire atĩa? Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, Raila wa tene, ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria arĩ na kongo kahiũ, mũndũ warĩ na marakara, no Raila nĩ aragĩkũrĩte na agacoka kũhorerio nĩ mĩaka. Mwandĩki wa biography yake kuma bũrũri wa Nigeria nĩwe wahete Raila akamwĩta Enigma. Enigma nĩ kuga mũndũ ũtangĩhota gũthoma kĩhinyo, nĩ mũndũ ũtangĩhota gũtaũkĩkwo kana gũtaũkwo wega. Konga aga kana gũkũ Uganda nĩ ndakorwo ndatarĩria maũndũ macio mothe. Mwandĩki wa Nigeria nĩwe watarĩirie maũndũ maya mothe na agĩta Raila Enigma. Na maũndũ maya ma marakara na kongo gaka kahiũ ka Raila gagatarĩrio nĩ andũ aingĩ, na maũndũ mamwe maratarĩrio ma kuonania Raila nĩ marakara nĩ kĩũndũ gĩekĩkĩte mĩaka-inĩ ya 1970s, hĩndĩ ĩno Raila atiganĩtie famĩlĩ yake barabara-inĩ ũtukũ akainũka. Reke ngũtarĩrie, Raila Akoretwo hĩndĩ acoka kuma kũrĩa Germany, gũkũ nĩ kwathomagĩra. Hĩndĩ ĩno noguo akoretwo aheo wĩra wa gũthomithia University of Nairobi. Mũrũ wa nyina mũkũrũ wĩtagwo Oburu nake akoretwo athurwo kanjũra kũrĩa mwena wa Kisumu. Sister ciake igĩrĩ, ũmwe etagwo Beryl na ũcio ũngĩ etagwo Akinywenoa, hĩndĩ ĩno nao makoretwo marĩ high school. Hĩndĩ ĩno Jaramogi nake arĩ detention, koguo o ta ũrĩa Raila anakorwo arĩ Kenya, ona ithe Jaramogi nĩ aikĩtio detention nĩ thirikari ya president wa mbere Jomo Kenyatta, na thirikari ya Kenyatta nginya ĩgakinya handũ ĩkariganĩrwo nĩ Raila agaikara. Mahinda maya nĩ hĩndĩ mahinda marĩa marĩ moru mũno, mũndũ aikagio Kenya na agacoka gũtuĩka nĩ ariganĩra. Gũgĩtuĩka atĩ Oburu na Raila nĩ megũtwara tũirĩtu twao taũni nĩgetha marĩe irio na macoke mathikĩrĩrie mũthiki, mathikĩrĩrie rwĩmbo, na marĩ mathiĩ kĩrabu-inĩ atĩ kĩarĩ ngumo mũno. Kĩrabu gĩkĩ kĩarĩ Tom Mboya Street. Kĩrabu gĩkĩ gĩkaheanwo atĩ gĩetagwo Harriers. Gũkũ nĩkuo Raila marĩ mathiĩ. Raila nowe tu woĩ gũtwarithia ngari. Oburu ona e mũkũrũ kũmũkĩra ndoĩ gũtwarithia ngari. Maikaraga o kũrĩa Karen. Raila akĩoya ngari ya nyina mũthemba wetagwo Austin, agĩkĩra famĩlĩ yothe nĩgetha mathiĩ happy. Magĩũka Nyairobi magĩgĩkena. Magĩcoka mathaa ma ũtukũ nĩguo atĩ Oburu ambĩrĩirie kũnegena akiugaga Raila ndaratwarithia ngari wega, nĩ ekũmagera ngero, nĩ ekũmoragithia na manegena mũno. Raila akirĩte, ngwĩciria nginya sister ciake igĩcoka rĩu gũcoka mwena ũyũ wa Oburu. Manegena mũno, Raila arũgamirie ngari mũkĩra wa bara, akĩra Oburu, angĩkorwo nĩ ona ndiratwarithia ngari wega, ũkotwarithia ũrĩa kwagĩrĩire. Mecirĩtie nĩ itherũ. Raila oimire akĩoya matatũ akĩinũka. Aya ũririkane gũtirĩ mũndũ woĩ gũtwara ngari wega, na Raila nĩ aingĩra matatũ nĩ amatiga, nao marigagwo kana nĩ moime mamũrũmĩrĩre maingĩre matatũ matige ngari ya nyina barabara-inĩ. Ngari Raila amĩtigire haha Ngong Road, harĩa rĩu mũthenya wa ũmũthĩ harĩ na Ngong Hills Hotel, hau nĩho atigĩte ngari. Ndeto nĩ iroiga atĩ Oburu ona gũtuĩka ndoĩ gũtwarithia ngari, ngwĩciria ndoĩ gũtwarithia wega, atwarithirie ngari ĩno mathaa yathiaga ĩkĩhora ĩno ĩkĩhoraga. Ĩno nĩ thabarĩ ya ndagĩka 20. Ngari yokire ĩkĩhoraga, ĩkĩrũgarũgaga, na macokire gũkinya mũciĩ mathaa ma ũtukũ. Magĩkinya mũciĩ makorire Raila anĩrĩirie kĩnanda ena whisky akĩnyua, atiathikagĩrĩria nyĩmbo cia Stevie Wonder, akĩrĩaga njũgũ kwanja, atĩ mamũkorire agĩkatika. Ona ndamoririe kĩũria, ona metwo nĩ kũrakara marakarĩte, ũcio warĩ wĩra wao, ona kũmarĩria ndamarĩirie. Raila ũguo nĩguo ahanaga. Raila arĩ wa kerĩ kũrĩa kwa Jaramogi, no nĩwe warĩ na wendi wa kũmenya maũndũ, nĩwe warĩ mũtongoria famĩlĩ-inĩ ya Jaramogi. Nĩkĩo kuona nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ Raila nĩ arahanĩte mũtongoria wa nyũmba ĩno ya Jaramogi, na nokĩo ũrona nginya mahinda macio ma tene ona e wa kerĩ nĩoĩ gũtwara ngari, mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ atoĩ gũtwara ngari. Na ũguo nĩguo Raila, o ũguo ndoiga, nĩguo acokire gũtuĩka mũtongoria wa nyũmba ya Raila ya Jaramogi Odinga, na no gwacokire gũtuĩka mũndũ wa gũtĩĩka na akĩgĩa kĩrũgamo gĩa gĩbũrũri. Raila, ngathĩti ĩno ĩroiga, ararĩ mũndũ witĩ, mũndũ wa hakiri cia naihenya na mũndũ domineering, ũcio ti mũndũ wa gũkomererio oro ũguo. Kĩndũ kĩngĩ, Raila kũratuĩka ndararĩ mũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkomererio, koguo Raila angĩonire nĩ ũkũmũkomereria, ũcio nĩ mũndũ mũkũhĩtania. Ararĩ mũndũ wa mĩtũkĩ, mũndũ ũtararĩ na wetereri mũingĩ. Raila ndararĩ mũndũ wa gũikara etereire kĩũndũ oro kĩmwe. Nĩ kũrerwo atĩ angĩgĩkorwo we wĩ mũndũ hohe hahe, mũndũ mũmocu oro ũguo, Raila mũtingĩrahotanire. Arendaga andũ a mĩtũkĩ, andũ a naihenya naihenya, na Raila ndangĩrakũhuhire, nĩ egũkwĩra ũrĩa areciria. Wenda kũrakare ũrakare, nĩ haku. Raila araragia kĩrĩa kĩ ngoro yake. Thutha wa gĩkuũ kĩa Raila mũthenya wa ira, makiri ma andũ nĩ maroimĩrĩte barabara-inĩ mena maithori, angĩ nĩ marainaga nyĩmbo cia macakaya, angĩ nĩ maracokire kũrũrũngana kũrĩa mwena wa Kibra. Kibra nĩ ĩtũire yũĩkaine nĩ bedroom ya Raila Odinga. Makiri ma andũ nĩ maroimĩrĩte barabara-inĩ, nĩ maroka nginyagia o gũkũ Nairobi magerete barabara ya Ngong Road. Marokire makĩinaga nyĩmbo makiugaga Joey Raila. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria agathikwo mũthenya wa Sunday na itĩo ciothe cia gĩthirikari. Kũratuĩka Raila we mwenyewe nĩ oigĩte athikwo. Reke tũkinyie hau, maũndũ macio mothe nĩ maratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ambata kĩrĩma-inĩ, kũu nĩkuo maũndũ mothe mega monekaga, kũu nĩkuo gũkoragwo na nja ya mathĩna mothe. Kĩrĩma-inĩ nĩ kũhoya, nĩ gũthiĩ mbere ya Ngai wĩtheretie, nĩ gũthiĩ mbere ya Ngai wĩnyihĩtie na wĩnyereketie wega. Ĩĩ, nĩ gũthiĩ kũhe Ngai na kũmũtwarĩra mathĩna maku, nĩ gũthiĩ kũmũrĩrĩra na kũmũkaĩra. Gũtirĩ mũndũ wanathiĩ gũkaĩra Ngai akoima o ũguo guoko gũtheri. Andũ aya aingĩ wonaga mena maũndũ mao magĩthiĩ wega, aya nĩ arĩa mamenyete thiri ĩno atĩ maũndũ mothe mega monekaga kũrĩa kĩrĩma-inĩ, na to mũhaka gĩkorwo gĩ kĩrĩma physical. Ũngĩkorwo nĩ ũgĩthiĩ kĩrĩma-inĩ, kwĩ andũ mathiaga kũhoya irĩma-inĩ. Ũkaigua andũ nĩ marathiĩ kwĩhinga irĩma-inĩ na gũkũ ngurunga-inĩ, nĩ sawa. No to mũhaka gĩkorwo gĩ kĩrĩma kĩu, ona ũngĩhingĩra o harĩa ũrĩ. Kĩrĩma gĩa kĩroho. Ũmĩtue nĩ routine yaku gũthiaga mbere ya Ngai gũtwara mathĩna maku na mabataro maku mothe, maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Yes, gĩkĩ kĩngĩ kĩrĩma niĩ nĩ ngũigua heho. No, no. Ndũĩ no gĩkorwo kĩrĩ mũkũrũ. Reke nyingĩre kĩa kĩroho Ĩĩ, nĩguo, ndĩ nĩguo. nyũmba, ĩĩ. Yes, hau niho maũndũ mothe makoragwo makĩagĩrĩra. Na tũgagĩcoka tũgagĩkwendithĩria mũthenya mwega, mũthenya wĩna irathimo cia Jehova. Nĩ njũĩ nĩ ũkumagara, nĩ ũgũgĩkorwo wĩna mĩhang'o hapa na pale, nĩ ũgũthiĩ kwĩmathĩra maũndũ macio mothe. Tũrahoya Ngai amakinyanĩrie na amacokanĩrĩrie makorwo me sawa. We wathiĩ gwetha, tũrahoya Ngai akuonie harĩa ũgũtheremera, na we nawe ũtarĩ na ha gũthiĩ gwethera, ona Ngai akũririkane na njĩra yake ya mwanya. Ĩni, nĩgetha arĩa angĩ magĩgĩthiĩ harĩa mekũmathĩra, onawe Ngai akuonererie harĩa ũngĩgĩthiĩ nĩgetha wĩyonere o wagatũ. Maũndũ matikoretwo me mahũthũ. Niĩ ngetwo Gatonya wa Mbogua man. Yes, coconut ĩno nĩ njamba karaũ nengere mwenjerere. No no mũndũ agĩthiĩ gwetha rĩ, gũkũ taũni ũkĩmenyerere ndũgagĩethwo. Ĩ Nairobi of late nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ. Ona taira nĩ ndĩronire andũ makiumĩra atĩ nĩgetha meke maũndũ ma maũndũ ma wĩkinaĩ, kũhũra andũ. Ona ngari ĩmwe nĩ ndaiguire andũ kũndũ kũmwe marahũragwo barabara-inĩ, angĩ maroigaga ũhoro wa kũiywo, nĩ maraiyĩtwo. No wega ũguo waiga ũkĩrora. Nĩ kũũru. Na kwĩragwo atĩ kanyoni karĩa gokĩraga tene nĩko gakĩrĩa kĩgunyũ kĩrĩa kĩega ĩ. Ona kĩo kĩgunyũ rĩ, gũkĩga kĩragĩũkĩria kĩgunyũ kĩrokĩria tene kĩ ti gũkĩrĩo. Rĩu rĩ, Kũo kĩgunyũ kĩũgĩ nakĩo nĩ gũkoma gĩkomaga. Keiga gekaucia karĩngĩti nginya kĩndũ thaa igĩrĩ tũnyoni twathiĩ. Twahũna. Tũnyoni twahũna, kaigua ĩyo nĩ nyange ĩ nĩ acoka. Kĩgunyũ kĩbatiĩ kũgucia karengeti gĩũkĩre thaa 4. Kĩu nĩ kĩgogo, ndũĩ gĩthaa gĩa kĩgogo kĩu. Ĩni. Koguo Rĩu thĩna rĩ, nĩ atĩ kĩgunyũ gĩkĩ, yes, nĩ gĩakoma kĩgucie karĩngĩti nginya kĩndũ thaa 2, nyoni nĩ cigĩthire. O rĩ kĩauma rĩ, ngũkũ ihingũrĩrwo. Icio nĩcio njũru. Rĩu gĩkũrĩa kũ Ngai teithagia kĩgunyũ. Haya.